Kwa ihinda rĩrĩ Maina Kĩhumo thiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia ngakũria na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ngũnyita ũgeni rũcinĩ rwega rũcinĩ rwa kĩrathimo rĩngĩ toguo nĩ akwĩra tũkĩarĩra ndereti na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ ha rĩngĩ harakĩbaca na nĩgetha tũkĩrũnge na nĩ hakĩagĩrĩire na nĩgetha hau tũkakiuga nĩ kongole maũndũ mathiĩ o ta ũguo magĩtariĩ. Twĩna Kĩmani wa Mwangi thĩinĩ wa studio citũ mũthathũri wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake merĩ matatũ ma ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra. Mheshimiwa Kĩmani Ngũnjiri ũrĩa ũthugĩtwo gĩturwa-inĩ gĩa CS wa mĩgũnda nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na nĩgetha nginya tũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto ĩno ĩgĩkinyĩte kũ na maũndũ maikarĩte thirikari rĩ keki ĩ mwena ũrĩkũ na nĩgetha tũtigakĩhĩtũkĩrĩrwo. Karibuni sana. Ngwambĩrĩria nawe Kĩmani na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri tũtiĩrĩgaine ũgĩtwĩre ũkoretwo ũhana atĩa. Thengiũ mũno Bwana Maina, ndirĩ na ũru kuma Itigana. No ndĩrakĩmatha ũboco gũkũ Nairobi na no ngĩkoretwo ngĩgĩcera nginya kũrĩa gwitũ Moro gũkĩona ũrĩa gũgĩikarĩte. Andũ nĩ ega na waru nĩ tũkũrĩtie no tũrarĩa, mbembe nĩ twanjĩtie kũgetha, koguo gwitũ ng'aragu gũtirĩ. Gũtirĩ, maũndũ nĩ mega. Ĩĩ, na namenya mũndũ ekũhũna, Gĩkũyũ kiugaga ũtonga nĩ matigari ma nda. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ maikarĩte cambamba na mũtongoria nĩwe nĩ agĩtũheire fertilizer na tũgĩkĩhanda na igĩgĩkũra. Nĩ tondũ tũgĩkĩmerire ngatho na makĩrehe round two. Ĩĩ, marehe na marehe mũingĩ. Na ĩgĩũka nyingĩ. Ĩĩ, nyingĩ. Nĩguo tũgĩcokererie gũkĩhanda waru nĩguo Januari ningĩ andũ matigakĩhũte. Ĩni. Moro ĩ Rift Valley? Moro ĩ Rift Valley. Okay. Yes. Ũmũthĩ ndĩraria na andũ a Rift Naikuru. Valley. Okay. Ĩ ũmũthĩ ũraria na mwana na ithe. Ndĩraria na kĩrĩa. Okay. Mwesh, karibu sana. Tũkũnja na mbarĩ ĩmwe ĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩu. Waigua tumĩte rĩu tũraria nĩ Kĩmani na Kĩmani rĩ. Tiguo. Rift Valley na Nakuru County. So, ndũgagĩtũkũmbe na mbarĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ndigũkinya hau. Gũtirĩ na ũru tũrĩ o kuo na no tũratindĩka. Na nĩ ndakena kũmenya riboti imwe ta icio cia mohoro. No ndĩmũrekebice ndirikanie my brother tũtikũreherwo bataraitha. Bataraitha ya short lane already ĩho. Nĩ nginyu? Na ĩkagũrwo mũno. Hey. It is already there. Okay. 2 months ago nĩ bataraitha ĩkoretwo Ĩno ya ĩyo. 2500? Yes. Oh. It is there. Eh. Na CN ĩkuo yothe. But you see the problem which is there nĩ system ĩrĩa ĩkuo angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie ta mũrĩmi rĩ, we still need to do that nĩgetha nĩ kũgeria gũ-control ici na biacara andũ kũgũra magacoka gũthiĩ kwendia. Na andũ marecia atĩ nĩ magoti mũretha nĩkĩo mũramandĩkithia. No menye kwĩna misunderstanding. No nĩ misunderstanding ĩtũraga kuo kuma hingo ya mwathani. Yarĩ o kuo misunderstanding na ku understand gwaku ti kuo gwakwa. But okorwo mũndũ ndeyandĩkithĩtie athi eyandĩkithie nĩgetha mbeca icio itikahutanie na cereal board. Kĩrĩa mareka nĩ waheo ũkaheo code number kuma head office, ũgacoka gwa Safaricom ĩgagũtũmĩra message, yagũtũmĩra message ũkathondeka ũkaheo 3 second ũrĩhe, ũkarĩha ũgacoka ũgakua kũrĩ ĩrĩ. Nĩ ndaigua ũkiuga nĩ wenda bataraitha ĩkuo ya 2500, but now the problem ona Naikuru yakwa ndihotete gũkua yothe tondũ ndinarĩma guothe, tondũ rĩu rĩ kwaya nĩ hingo maragetha gũtiumĩte mbembe nĩ ũndũ nĩ kwa heho. No gwitũ rĩu rĩ mwena ndwĩ twĩ gatagatĩ ga Solai na kĩrĩa rĩ, gwitũ nĩ tũgethete na nĩ tũrarĩma tũkĩhandaga right now. Rĩu kĩrĩa kĩratũthĩnia nĩ mbura ĩyo ĩkoretwo nene, mbembe kũgetha itarĩ ha kũiga ciĩ njigũ dry ĩgatũrehera thĩna mũno makĩria. Rĩu nao broker rĩ magakĩtĩka a advantage ya gwĩka, but we are still doing what we can do na ti kũru. Ngai nĩ tũrakenera Ngai ona okorwo nĩ kahiũkĩte kanini kũratuĩka nĩ gũka El Nino, no tũreterera na tũgĩe na ngoro ta mũrĩmi. Nĩguo twĩrirwo ũgĩe ngoro ta mũrĩmi. Koguo tũkĩrĩ kuo. Weekend yakwa ĩkoretwo ĩ njega, yarĩ mathiko Thubukia ira ma mũthuri twaine, mũthuri wa PCA, na tũragĩthikana na twacoka twagĩcoka Nairobi nĩgetha tondũ nĩ ũgĩathanaga rĩ ũrathana. Ndĩrakiuga nĩ ngũyũka tondũ rĩu rĩ ngombo ĩthũire mũmĩathi. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ndirĩ na ũru na No nĩwega nĩ ũmenyage gũgĩũka. ũmenyage kaũndũ kau rĩ, wĩtage Kĩmani kaingĩ, wĩta mũthuri ta niĩ, ngokĩra thaa 11 nĩgetha njũke haha rĩ. Nĩ sacrifice nene mũno tũkoragwo twĩkĩte. Na tũcokagia ngatho mũno. Ĩĩ, na ko kahiga gakũrũ ndũĩ gatiagararagwo nĩ maĩ. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũka mataro no tũkĩmenyaga. Ningĩ waugire ũtigĩtie maũndũ nĩ merĩ. Merĩ. Rĩu nĩwona rĩu ũyũ ena maingaingĩ. Ĩĩ, ndoguo tondũ nake akĩrĩ thutha haha nĩ mwanake wakwa haha ĩ. Nĩwe ũkuĩte mondo. Na nĩ wega mũno. Bataraitha nĩ ũgũkĩhe mĩhuko 10 nĩgetha ĩyo ũgũrĩte. Rĩu rĩ, Kĩmani, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti, rĩu ndienda acokie. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Tũkwaria, ndĩrona maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie mũno. Ta rĩu ngĩbara ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩrauga atĩ anga maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie na mũthamaki ũrĩa ũrarĩ kuo rĩu arethwo na njĩra nene mũno. Nĩwe ũtuĩkĩte rĩu kairĩtu karĩa gathaka mũno gũtarĩ mũndũ ũtarakenda. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wĩkuo thaa ici ũgwĩtwo Uhuru, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na mũnini wake, atĩ mũndũ ũrĩa mararumĩtie nĩwe thaa ici maracaria. Woni waku nĩ ũrĩkũ na ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere no tuge gũtirĩ kĩronda gĩtahonagio nĩ mahinda. Na o ũrĩa ihinda rĩrathiĩ, mahinda marathiĩ mahetũkĩte noguo kĩronda gĩothe gĩthiaga gĩkĩhonaga. Na ruo rũgathiĩ rũkĩriganagĩra. Na ruo rwathiĩ rwakinya handũ rwariganĩra rĩ, mũndũ nĩ anjagia kwĩyũria nĩ maũndũ marĩkũ ma bata kũrĩ ruo na nguraro iria enacio. Ti kuga atĩ bũrũri ndũngĩathwo President Uhuru atarĩ kuo tondũ nĩ ũgĩathĩtwo mwaka mũgima. Na ti kuga kĩrĩma gĩtigũtũra nĩ ũndũ President Uhuru nĩ aritaire. But at the same time, President Uhuru nĩ mũndũ ũkoretwo e president mĩaka 10, ndagĩte kaũndũ agĩte nĩ ũndũ wa experience kangĩguna thirikari ĩrĩa ĩkĩ ĩkuo. Ningĩ tondũ rĩu mwaka mũgima wĩ gũthira rĩ, ironda na nguraro iria ciothe ciarĩ ho nĩ ũndũ wa siasa, campaign, nĩ tũĩ ũrĩa kwahanaga, nĩ honu. Na rĩu ihonete nĩkĩo kuona andũ aya nĩ mekwanjia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga soberness. Na makona bũrũri nĩ mũnene kũrĩ nguraro Excitement ciao. nĩ thiru rĩu. Exactly. Reke tũtige kũmĩta excitement tondũ ti excitement. Ngwenda kũmĩta nguraro nĩcio honu. Tondũ nĩ tũĩ andũ aya matiingĩrire gĩtĩ-inĩ mena ndũgũ na former president. Tondũ ndwarĩ wendi wa former president andũ aya matuĩke kĩ nĩo megwatha bũrũri. No nake nĩ amakururĩtie bara kũndũ kwarĩ na mahiga na akĩmakururia ihinda iraihu mũno. Koguo nao magĩkinya marĩ andũ mena ngoro ciao ĩraita thakame. Na ndũngĩetereire atĩ rĩu ningĩ atĩ manjie kũmũhĩmbĩria nĩ ũndũ nĩ ma, hapana. Time had to pass. Wounds had to heal. But rĩu time nĩ ĩhetũkĩte, ironda nĩ ihonete. Na nĩ wega, reke rĩu it's time Deputy President Rigathi maikare thĩ na former President Uhuru Kenyatta. Tondũ kĩrĩma nĩ gĩa bata kũrĩ arũme aigana. Nĩguo marore kana kĩrĩma kĩa gũkorwo nĩ kĩrahinyĩrĩrio. Na nĩ njugaga kĩrĩma gĩkĩrambũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Tondũ you see kĩrĩma nĩ Mount Kenya nĩ volcanic. Na volcanic nĩ kuga yakira yarakara no ikie mwaki. Na ĩngĩkira ihinda rĩraihu na ĩkorwo ĩ calm no amenya nginya mũndũ no athiĩ agake harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ. No ĩngĩikaraga ĩgaikia mwaki andũ marĩikaraga kilomita 10. Tondũ nĩ moĩ ĩno rĩrĩa rĩrakara nĩ tũgeka atĩa? Tũkahĩa. Koguo rĩrĩa kĩrĩma gĩkũrambwo it's very important. Tondũ ona gĩũteti-inĩ nĩ kwanjagia kũmenywo kĩrĩma nĩ kĩarakara. Na kĩrĩma gĩkũrakara kĩanjagia gũcokanĩrĩra. Na kĩrĩma gĩgũcokanĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩhe gĩtĩo tondũ tũraria ũhoro wa mirioni itanyihĩire 3 gũthiĩ na igũrũ. So it's very important. Yes. Tũtige tũcenjie hanini Mheshimiwa Kimani tũke harĩ we nĩ tondũ hena mĩario kwaria yoneka ta nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere by the way thĩinĩ wa kĩrĩma na gũkoneka gwatuĩka Riggy G aroneka ta rĩu ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Riggy G aroneka gũcokerera Uhuru nĩ tondũ harĩa arĩ nĩ mũhatĩke mũno hatirĩ na thayũ. President abotige nake we aramũgathagia nĩ project kũrĩa mwena wa Gĩthumo. No mũndũ ũgwĩtwo deputy president kũratuĩka harĩa arĩ nĩ mũhihinye mũno, na nĩkĩo ũrona rĩu the only alternative nĩ kwamba gwetha Uhuru wa Kenyatta. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Well, reka nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩtĩkania mĩario ya Kĩmani, maũndũ mau aria nĩ maũndũ ma ũthuri na nĩ maũndũ itareciragĩria mwanake no akorwo e focused ũguo. Kwa ndĩrona nĩ anyita mataro makwa, nĩ okĩte. Nĩ okĩte wega mũno. Ĩĩ, no nganucia ũhoro wa ngathĩti na ũhoro Ndĩkahĩka ũgĩteithe. Ĩĩ, na ũhoro waku uga atĩ Ruto aretha Uhuru ũtukũ na mũthenya. That is not true. Ndĩramwetha. Ĩyo nĩ ngathĩti. Oh, okay. O ũrĩa Kĩmani auga rĩ, araugire meri ũrĩa yambĩrĩirio rĩ, yambĩrĩirio nĩ former president. Nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Noguo Kĩmani auga, ti kuga atĩ Uhuru gũtirĩ maũndũ atekĩte mega. Marĩ ho mega, no akinya kacakaca-inĩ ya siasa rĩ, nĩ gwakururanirio mũno. O ũguo Kĩmani auga, nĩ gwakururanirio. Onake nĩ akururirie andũ mahiga igũrũ, mĩigua igũrũ, nĩ akururirie na wa nĩ mamũkuru o ũguo. That is politics, na ti kuga atĩ rĩu siasa atĩ nĩ permanent enemy. No, unless a fool who cannot change. Koguo rĩ, nĩ tũrekebishe, tũtige kwaria ũhoro wa ngathĩti vinyo, ĩtagwo vinyo. Oh. Na gĩthwari vinyo. Ĩ, nĩ vinyo. Ya kuga atĩ Ruto ndakoma agĩetha Ruto, Ruto ndakoma agĩetha. No, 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 no athi kũrĩa kwĩ project ciagĩrĩire ciambĩrĩirio nĩ president, ageka atĩa? Ongorwo nĩ kũrĩa arathiĩ agacarĩria, akauga igoti nĩ rĩtiarutagwo wega, nĩ rĩarĩhagwo actually three quarter of the tax nĩ kũiywo ciekaga atĩa, kũiywo ciaiyagwo. Gũtirĩ thirikari ĩtarĩ weakness ciayo, tondũ tiwe wiki ũratongoria ta mũciĩ gwaku, ũratongoria na andũ, na andũ ũratongoria nao rĩ, we wĩ ndereba ũnyitĩte steering yaho ũguo ũgĩthiĩ na mbere rĩ, mbathi gũkũ thutha rĩ, ĩna kĩhumo wathiĩ akĩraga andũ ũhoro wa news, ĩna pickpocket gũkũ thutha, ĩna brokers gũkũ thutha, na ũngĩra karorekie steering wambe ũcoke na thutha rĩ, ngari nĩ ĩkũgwa, mbathi nĩ ĩkũgwa na nĩ ĩkũraga andũ. Koguo rĩ, nĩ tũtige kuona ta harĩ ũndũ mũnene mũno mũhatĩkano ũyũ wĩkuo. Tũcoke kwĩ Riggy G. Tũcoke kwĩ Riggy G. Nĩ ndĩroka hau, nĩ njũĩ harĩa ũrenda. Harĩa ũnini. Harĩa ũrenda rĩ, nĩ njũĩ harĩa ũrenda, na harĩa wĩna kamũgũ ga gũtheca na thutha rĩ, nĩ njũĩ. No ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtiagĩte maũndũ mega na matarĩ moru. Na tuge ũhoro wa Riggy G rĩ, deputy president rĩ, ũhoro wa kũgweta Uhuru rĩ, hatirĩ na thĩna. You see, maumĩte mwena ũmwe, nĩ andũ a- nĩ andũ a- nĩ andũ a kĩrĩma, na rĩu rĩ, gũtirĩ mbara ĩtahoragio. Ona no kĩo gĩkũyũ kĩaugire atĩrĩrĩ, kwĩ mbũri yahorio, mbũri yahorio nĩ kũngĩkorwo kwĩ mbara ĩkoretwo ĩho, nĩ gwathĩnjagwo mbũri yahorio. Tũhorie ũhoro ũrĩkũ? Tũhorie ũhoro ũcio. Koguo rĩ, Riggy G kuga hihi ũhoro wa Uhuru na kũmũgweta rĩ, I don't think there's a problem. Aumĩte mũndũ ũmwe na nĩ makururanirie. Angĩkorwo marenda gũthondeka mbũri ĩyo yahorio rĩ, let it be. I don't think there's any problem with that. Andũ magĩthondeka thayũ na magĩcokanĩrĩra rĩ, ndigwĩciria no hakorwo hena problem ĩyo nene mũno makĩria. Njoke njũke hau wagweta ũhoro wa bũrũri rĩ, nĩ mũrawona ũrĩa ũrathiĩ wĩna mũthutũkanio wĩho. Na niĩ kiugo gĩakwa kĩrĩa ndĩraririe rĩ, ndĩrekirie kiugo kĩu nĩgetha twĩrore na twĩmenyerere, tondũ angĩkorwo tũtirĩ na ihinda rĩa gũikara thĩ twarie ithuothe rĩ, ithuĩ tũtangĩhota kwaria to tũkĩaririe through media kana social media, angĩkorwo tũtirĩ na kamweke. Na ndatũmĩire president message mũthenya ũmwe ngĩmwĩra, rĩu angĩkorwo ndũgũikara thĩ na andũ rĩ, kũhota kwaria rĩ, tũrĩgĩcemanagia media-inĩ. I said that, and it is my social media, and I said that because andũ nĩ mekwenda gũikara thĩ mageka atĩa? Makaria. Mũroranĩrwo kũ? Andũ magaikanĩria mahiga rĩ, ti kũranĩrwo. Tondũ ndaiguire Niĩ rĩ, amba ũtige niĩ rĩ, ndarĩ ũmwe ndahũranagĩra ciaca ici, kũrĩ ũrĩa ndendaga niĩ, nawe kũrĩ ũrĩa wendaga, na ũrĩa ũngĩ kũrĩ ũrĩa endaga. Koguo andũ nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ magĩrĩire kwaranĩria, makauga handũ haha rĩ, hegũthiĩ atĩa. Ona twĩ thirikari ta rĩu, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, maguta nĩ mathiĩte igũrũ mũno makĩria, na ngahoya president, if it is possible, bataraitha tũgũraga once mwaka, thabarĩ ĩmwe, no na nĩ andũ amwe, ti andũ othe. No maguta rĩ, nĩ every day kuma rũcinĩ, na nĩ ĩrahutia common mwanai. Mwananchi. Ngamũria, VAT ĩno tuongeria 80% rĩ, no kũhotekeka ĩko twarogota mbeca nyingĩ ĩike atĩa? Ĩgũithagũithio. Ĩgũithagũithio. Ndauga ũguo ti thirikari ndĩrahũra, nĩ mawoni makwa marĩa ndĩna kĩ ndĩnamo. Wĩnamo. Na no ndĩragwetie, ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũthuri na ngoretwo ciaca-inĩ 33 years. Rĩrĩa president ĩrĩa tũĩ nĩ arenda kura onake cia 2027, nĩ arenda kura cia 2027, na rĩrĩa nĩ simple of unit Ya kũnyitithania andũ othe a bũrũri. Ta rĩu gũtarĩ na ũhoro wa demonstration na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, aratwarithirie nginya kũratuĩka andũ magĩe na mĩario rĩ, na kũracoka kũrathiĩ arathiũrũrũkia, aratwara aratwara nginya kũratuĩka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩ mbunge gĩceria tondũ twĩna katiba rĩ, kũrabauru rĩ, it is good for all of us, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ wa biacara, nĩ aruta biacara ũrĩa gwĩka atĩa, ũrĩa ekwenda, indo ciake itirathũ, indo ciake itirathũkio. There is no problem with that. No rĩu rĩ, rĩrĩa athiĩte na kũu Nyanza akaria maũndũ marĩa araria ma gũcokanĩrĩria andũ na project na nĩ siasa ciake areka na nĩ kũnyitithania bũrũri areka atĩa, aranyitithania. Rĩu rĩ, tũtingĩcoka tuone harĩ na signal njega Riggy G nake e Nandi akiuga atĩ andũ arĩa mekire atĩ maikĩirie Ruto nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩgaya kĩ, makĩgaya thirikari. Mĩario ĩngĩ ndũkuona hena difference, na akauga ũguo njugĩte ndikũ apologize, na angĩkorwo korwo ũndũ ũngĩkĩka rĩ, kana ũngĩ cause niĩ rĩ, let it happen. Those statement ta mũthuri rĩ, it is not right good gũcokanĩria ũguo nena chance nene mũno, tondũ nĩ wĩhe mũne, nĩ wĩhe mũnene every day menake ha. Tũtikambĩrĩrie na mwaka wa mbere gũthiĩ head on. Eh? Tũngĩthiĩ head on rĩ, reka mũndũ akakocwo na mahĩtia make, tondũ nĩ wonaga niĩ ongwa nĩ gwakwa bahati maũndũ marĩa mekĩkire rĩ, niĩ ngiraga o ũguo na ngĩina karwĩmbo kaugaga atĩrĩrĩ, niĩ nduĩte gũkĩrwo atĩa, mbara ĩno ti yakwa, nĩ yaku Mwathani. So let's give each other time nĩgetha tũhote kwĩbanga wega. I agree, Riggy G maũndũ marĩa araria nĩ aramona na kwaria ũhoro wa shares na kĩrĩ nĩ mũthamaki agĩrĩire kwaria once, ndakatinde all the time akĩcokera ta andũ aya angĩ nĩ thũ citũ. Oho. Aya, tondũ tũrahuna nĩgetha tũcoke he Mheshimiwa Kimani. Kimani. Yes. Riggy G ĩngĩgakinya kwaria ũguo rĩ, kwĩragwo ũngĩona handũ hena gatogo hena mwaki. Nĩ ũkiuga mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ president, ũkiuga meciria macio nĩ primitive, ĩkũhũthĩra ciugo cirarĩ nditũ mũno, na mũndũ ũrĩa ũroneka ta ũrera rĩ nĩ mũnini waku, no kuoneka nawe to akĩritũhia ndeto mũno. Ndũkuona Riggy G ta arakiuga atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ, ta maka rĩu mwathiĩ ũguo nĩ mũkũninũkia, reke ona niĩ njiguo ĩ ndĩkĩrĩ oro kuo ĩ, nĩgetha gĩtĩo gĩakwa gĩtũre, tondũ tũrona gĩtĩo ta gĩcokete mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa kwa mũnda. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ndaragia na mũka ũrĩa aragia na mũhiki akĩmũhuha, tondũ mũtumia akĩrĩ mũciĩ na nginya mbũri wagĩtwarire kwao, no ũcio nĩ ũmenyaga eko kũu. No rĩrĩa wĩ bara ũgĩetha rĩ, nĩ kũrĩ language mũndũ ahũthĩraga na President Ruto ti kuga nĩ gũthũra athũrĩte the deputy president. Thaa ingĩ nĩ tugaga ngathĩti ciendagia nĩ ũndũ wa gũ create story ĩngĩ provoke emotions, na no wega tondũ the media nĩ exaggerations iyo nĩ ĩteithagia mũno, tondũ nĩyo ĩgĩtũmaga maũndũ mekwĩhithĩte maumĩre. Gũthiĩ kuga ũguo araugire no amenya ndanauge Mount Kenya, nĩ twagĩrĩirwo tũkamenya araragie kũ. Araragie kũndũ angĩaria ũru mahiga manjie gũikio, na nĩ tũĩ ũguo. Koguo nĩ kũrĩ language ĩhũthagĩrwo wathiĩ opposition, na nĩ kũrĩ language ĩhũthagĩrwo twacoka Mount Kenya na Rift Valley. Nĩ wega kwamba kũ note atĩ president ndarĩ akorwo opposed na message ĩyo e mwena wa mũciĩ, right? No wathiĩ na kũrĩa nja rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa maraigua messaging ĩyo tarĩ yo yerekeire kũhinyĩrĩria, tondũ rĩrĩa deputy president akiugire no nginya twambe arĩa mokĩrie rũcinĩ na magĩthiĩ gũ support thirikari na nĩkĩo ĩkuo ũmũthĩ, tũmenye mekũrĩa kĩ tũtanathiĩ kũhe arĩa angĩ. No na Jesu nĩ akirire hĩndĩ ĩmwe akiuga tũtikoya mũgate wa ciana twĩke atĩa, tũhe ngui. Koguo it's messaging. Ũngĩmĩoya literally nĩ kwaria ũru mũno, tondũ aya angĩ magĩtwo ngui nĩkĩ na aya angĩ magĩtwo ciana, na gwatuĩka mũgate wa ciana ndũgwĩka atĩa, ndũkũheo ngui. Na Gĩkũyũ gĩkiuga ona ngemi ciumaga na mũciĩ, right? Na deputy president is not wrong. Reke twĩranage ũma atĩ deputy president ndahĩtĩtie nĩ kuga ũguo augĩte. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga thĩna wa ciugo icio nĩ atĩ nĩ njega tũngĩaria tũikarĩte haha twĩrane nawe ũmenye we tũkwamba ithuĩ tũrĩe ta andũ, we onawe wĩ kũrĩa waroretie royalty yaku, twaigania nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũgaya acio. Tũgũkũgaĩra onawe. No rĩu waciumia nja rĩ, itikuoywo ũrĩa kwagĩrĩire. No toguo honorable arauga nĩ atĩ wauga rĩmwe nĩ kũigane, na angĩkorwo andũ matinakena nĩ ũguo wauga rĩ, tiga gũtinda ũgĩtenderia mũno, tondũ andũ nĩ mekuona ta nĩ kũrĩ kĩndũ nĩ kũrĩ ciugo tũtangĩhũthĩra nditũ cia gĩthũngũ. Na nĩkĩo ũrona andũ aya mena mbara nyingĩ mũno na deputy president, ti ndũ igĩrĩ, nĩ ũndũ waria mũno nĩ wonekaga ta mũcimamo waku tarĩ atĩ korwo nĩwe ũragaya ndũngĩtwara nakũ. Na rĩu tondũ andũ aya no metigĩre mũno rũciũ ũngĩtuĩka nĩwe ũkũgaya, nĩkĩo ũrahũrwo nĩkĩo ũrahũrwo mũthĩ, rũciũ ndũkanakinye handũ ũtuĩke nĩ ũkũgaya, tondũ we wagaya ithuĩ tũtigeka atĩa, tũtikarĩa. Tondũ ũteti tugaga kĩndũ kĩa mbere rĩ, politics na gĩthũngũ tugaga it is authoritative share of opportunities cia thirikari. Na angĩkorwo nĩwe wĩna authority na nĩwe ũgũtũgaĩra rĩ, na we nĩwe uga ũkwamba kũhe shareholders rĩ, tũtingĩenda gũtuĩka we nĩ ũgakinya handũ ũtuĩke nĩwe ũ nĩwe mũgai, tondũ watuĩka mũgai ithuĩ tũkarĩa hwai. Hwaĩ. Koguo mbara nene deputy president arahũrwo, ndarahũrwo nĩ gũkorwo rĩngĩ wa maũndũ maingĩ, nĩ mĩsimamo yake ĩrĩa agĩrĩirwo eta mũtongoria onake amenye andũ a Rift Valley nĩ ega, andũ a Mount Kenya nĩ ega, no na acio mena kũrĩa nja no ciana cia bũrũri ũyũ, no nacio ũrĩa irafeel nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũmũ concern eta national leader na eta mũtongoria ũrĩa in case of anything no ũngĩkorwo president wa bũrũri ũrĩkũ, na nĩ agĩrĩirwo o wega. Ningĩ nĩ wega kũmũririkania he is a member of the presidency. Katiba ya 2010 ĩmũrecognizaga ta member of the presidency, na nĩkĩo ndangĩbutwo nĩ president, tondũ onake no ta kĩ ena powers, ndahana vice president arĩa tene. Koguo nĩ wega onake arore na atige anjie kũhũthĩra mĩario more reconciliatory ta president. Ĩĩ, andũ a Nyanza onao matige kuona mũndũ ũyũ tangĩũrio ta matageka atĩa. Ĩĩ, na ningĩ nĩ atige gũtuĩka so critical na mĩario. Mĩario nĩ mĩega, gĩkũyũ kiugaga kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira, na mĩario ĩno nĩ very important, tondũ toguo mheshimiwa arauga nĩ atĩ bũrũri nĩ wahorerire, na angĩkorwo andũ arĩa beneficiary na thayũ ũyũ aingĩ nĩ ithuĩ Gĩkũyũ, especially ta Nairobi rĩ, gũikara ũgĩcriticizaga mĩario ĩrĩa ĩteithĩtie nginya andũ aku rĩ, na mĩario ĩrĩa ĩgũtũma kũgĩe thayũ ũrĩa ũgateithia andũ aku mũno rĩ, ona andũ nĩ megũkĩrigwo ũkĩendaga atĩa. Oho. Na hau no tũgũka nĩ tondũ kwĩragwo wa mwega ũcio ta wa mũndũ. Ta wa mũru, na nĩ tondũ he handũ twarĩ na noho tũroneka tũracoka na gacĩra oro kau rĩ, karoneka kĩndũ karekwo no gũtũgũtwo karatũgũtwo, gakoneka nĩ ta karatheratherio, no noko tũragerera. Mheshimiwa, nĩ tũgũka mĩario ũrakorirwo ũkĩaria, ĩkuoneka ta kwĩ nguru yaigĩrĩrwo handũ mũtĩ igũrũ yacoka yariganĩrwo nĩ mũmĩigĩrĩri. No mbere nene onawe twaririe kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, na kũrĩa kwa X arĩ Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook eka Maina Kĩhumo. Atĩrĩrĩ, we ũkoretwo ũkĩenda ng'ũndũ handũ ũngĩkĩgũra ũikare na famĩlĩ yaku, ndĩrenda gũkũmenyithania na Afinels Properties, nĩ tondũ mena project njega mũno makĩria ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5, hakuhĩ na harĩa Weighbridge ũkĩingĩrĩra barabara ya Eburu. Broti ya 50 by 100 nĩ 250,000, na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkanengererio mbũri me nĩ kwĩbanga kĩ Dithemba, no amenya nĩ kwĩrĩirie thigũkũ. Ningĩ we warĩha ciothe hamwe ũkehererio 20,000, ũrĩhe 230,000 na ũkanengererio title, ũgacoka ũkaumagario na mbũri ũgakĩbange. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, na gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi, na marĩhi gũtirĩ marĩhi ma transport. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria makinyĩra kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0709 544 504, 0709 504 504, kana wabici-inĩ ciao harĩa Thika Road nĩ kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16, kana Naikuru thiĩ harĩa Belp House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room number 2 and 3. Finels Properties, validating your dreams. Aranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gacamba harĩa mwena wa Gilgil, ĩĩ, ũgĩthiĩ na Eburu handũ ũngĩgĩta mũciĩ. Tũgĩcokereria mheshimiwa, he handũ kĩroneka ta gĩgũthĩa njenga. Nĩ ũririkanaga njenga? Nĩ twacirĩaga rĩmwe, nĩ mathĩna kũingĩha. Nĩ kũroneka ta gũkũ ta gĩgũthĩa njenga, mheshimiwa, atĩ ũroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩario yaku, we Riggy he president gĩtĩo, nĩ ũgacoka ũkoiga atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ amwe arĩa magũteithĩrĩirie mũno gũkorwo ũgĩkinya hau ũkinyĩte, twĩna mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, no nawe rĩ nĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Ĩyo nĩ mĩario-inĩ ũguo twacirire tũkĩmũtonyia hau rĩ. Niĩ ndĩ mũndũ ũme mũruu, ngĩrĩra maithori rĩ, niĩ ndaigua Ngai akĩigua matu, ngĩita maithori niĩ ngĩmũhũranĩra. Eh? Niĩ twarĩ niĩ Ndĩndĩ Nyoro, mũtumia wake, nake na president. Ngĩaria maũndũ maya ndaririe marĩ maritũ mũno, tondũ nĩ ndoririe president atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ngwenda kũmenya, tondũ ndĩ mũthuri, nĩ ũrahũrĩire Riggy G thimũ ũramwĩra nĩ ũkũmũne gĩtĩ, neharie na speech yake nĩgetha menye harĩa ngũrutia ũhoro ũyũ. Tũrĩ andũ aigana? Atano. Akiuga ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ wamwĩrire ũguo rĩ, na nĩ wĩ ĩrĩa nayo na Uhuru ya mbeca ciake na maũndũ make mothe rĩ, nĩ ũndũ waku we. Eh? Rĩu rĩ, ũngĩcoka ũmwĩke ũguo, ti kũmũraga wagĩka atĩa? Wakĩmũraga ona to ũgĩtuĩke we wĩ mũũru ona kũrĩ kĩ kũrĩ Uhuru ũcio tũragweta. Eh? Ngĩrĩra maithori niĩ na ndauga ũguo agĩthikagĩrĩria, tondũ njũĩ nĩ mathikĩrĩirie. Ngĩrĩra maithori, mũtumia wake akĩrĩra, president witũ ũyũ wĩho rĩu akĩrĩra maithori, agĩthiĩ akĩoya tissue akĩigĩrĩra haha metha igũrũ. Tũgĩkĩra na ndagĩka icio akĩnjĩra andũ kiugo kĩu wanjĩra ti kĩega. Ngĩturia maru ngĩmwĩra, "I'm sorry," no nĩ njaragia ũhoro wa kĩ. Hĩndĩ ĩyo ndaragia mĩario ĩyo rĩ, yarĩ mĩega kũrĩ ũrĩa njarĩtie rĩu ngĩmũtetera. Eh? Ndira complain nĩ anjĩkĩre ũndũ kana ndeithie, no ũrũmwe rũu rwa kwaria ũrĩa twambire kĩondo rĩ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ kĩ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ kũu. Gũtirĩ permanent enemy na permanent Ĩ friend. nĩ wĩrĩ gakare ni we? Oh, We. Rĩu tiga kwenda gũthecana haha thutha. Eh, no. Nĩgetha rĩrĩ, reka ngũhe ciugo iria ndĩrakũhe. Atige kwenjera makĩria ma ũrĩa ũramũhe. Tiga kwenjera makĩria ya ũrĩa. Wabici ya mũnene Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, mũngĩthiĩ gũcira. nĩwona ona thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte ũmũthĩ nĩgetha ũke ũtũtindĩke ũtũthecere. Rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, you see, ũguo twambire kĩondo nĩ kĩagĩrĩire kũririkanagio ũhoro twambire kĩondo atĩa na twagĩrĩire gũikara thĩ. Na niĩ ndirĩ na mbara na Riggy G at all or the president, deputy president, no, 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 no. No ta mũthuri mũkũrũ ndĩ mbere yake rĩ, ona mbere ya Ruto rĩ, no ndĩmeraga maũndũ. Ndaigua kaũndũ gategũthi kega rĩ, tondũ ndigarĩtie maũndũ maigana Merĩ. kwaria ũhoro wa ma na gũthi matu-inĩ. Ndaria ũhoro wa ma rĩ, nĩ problem nĩ kĩ? Na niĩ ndikwenda gũkabira, tondũ nginya kũrĩa njiarĩrwo na kũrĩa njikaraga rĩ, na twĩna Kĩmani ũyũ rĩ, tuikaraga na andũ othe, na tũngĩtongoria na ũkabira mbere ndũngĩtũteithia. Eh? Koguo rĩ, no kũmũririkana, and I have no problem at all, at all with him. Ona rĩu harĩa egũkorwo hakinya handũ hakorwo hategũthi wega mwena wake kuma e president, I'll talk. No ngwaria njuge hana hatireka atĩa. Rĩu mũrona ũguo, kaĩ mũtanona ngĩaria statement-inĩ ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ, ona andũ a Rift Valley rĩ, arĩa maratindĩkana atĩ nũ ũkoya thutha wa Ruto rĩ, eh, tondũ ciaca icio cia Rift Valley cia thoni aitũ rĩ, ndũnaigua ngĩmakania? Ndĩramakanirie, no ũcio ti ũhoro. Rĩu ũhoro nĩ haha mũndũ arũmĩte ngui. Eh? Rĩu haha nĩ ũhoro kĩ? Akĩmĩrũma Haha biũ. nĩho arĩ nona, but I balance both of them. Ona ndĩramenya atĩ mũtikambĩrĩrie kwaria mwaka ũmwe atĩ no ũkamiliki Ruto, because we are still too far. Mũranĩirwo kũ na It's one year. Eh? Mũranĩirwo kũ? No. Kĩondo gĩkĩ mwarĩkia kwa mbarĩ, mũkĩte ha mũkahana ta mwaraihanĩire na Riggy G na Ndĩndĩ Nyoro, nĩ tondũ o toguo iga mwarĩ atano, inyuĩ mwarĩ atatũ kuma rũrĩrĩ, nĩ ha haroneka ta hathiĩ mũranwo. Rĩu rĩ, ndangĩcokera ndauga haha nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mĩario mo, nĩguo ndĩrauga. Mĩario Twagĩrĩirwo gũkorwo ĩraga twĩna nĩkĩ? mĩario ya kwaria kuona tũrathiĩ atĩa na kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana atĩa. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩ bata mũno makĩria gũkorwo tũkĩaria. Mũndũ nĩ acokaga thutha akamenya atĩrĩrĩ, foundation twambĩrĩirie ha. Na rĩu ningĩ rĩ, he maũndũ itangĩaria media-inĩ ĩno ona ũngĩndindĩka nginya kũ. He maũndũ ma ũthuri na maũndũ itangĩaria. Maũndũ nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maritũ mĩena yothe, but I cannot talk it here. No nĩkĩo tũraikia mbũthĩ nĩgetha andũ metĩkĩre gwĩka atĩa, gũikara thĩ maranĩrie. Gĩtana No ũrĩa ũngĩkorwo ngĩenda haha njarie, niĩ ndĩ mũthuri na ndingĩaria. Koguo nĩ Ona kũũru. ũhoro wa reshuffle ti kũũru, ndinauga nĩ kũũru. Ona ũhoro wa reshuffle ĩrekirwo nĩ president rĩ, ũrĩa andũ marameana ũrĩa president arekire rĩ, it is too different according to me, because ena more information kũrĩ we nani na ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ arabutire wĩra. He balanced. No kũu thĩinĩ ũngĩheo rũgano rũmwe rwa maũndũ ma marĩ kũu thĩinĩ rĩ, you be shocked. No tũtigĩũka kwara hake ng'ang'a-inĩ twĩke atĩa. He maũndũ ma nyũmba na maũndũ ma kĩ, na nĩkĩo ndĩugaga ũguo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mbara ĩ nja rĩ, twambaga gũtiga mbara ya nyũmba, kana tiguo? Tũtigaga mbara ya nyũmba, tũkamba gũthiĩ nja gwĩka atĩa? Kũrũa. Ona andũ moka magakorwo na kuma na mbara, ndũngĩmenya atĩ mũkũrũĩte na mũtumia waku, eh? Ũkamba ũkaria ũhoro wa kĩ. Ĩyo nĩyo signal ĩrĩa ndĩrekĩra andũ maikare thĩ maranĩrie. Ta rĩu ũguo Rigiji araugaga ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa shares na kĩ na kĩ na kĩ. It's not bad and it is true. Twaikirie kura nyingĩ, na ũngĩrora rĩ, hena kaũndũ kangĩkorwo mũndũ angĩtua. Ta rĩu mũndũ ta twĩna mbunge igana 68, we have 68 MPs arĩa maumĩte mwena witũ. Ũngĩrora mũndũ ta Wetarĩ ena andũ igana, ena MP anga mũgwanja anga atandatũ, nĩwe wa gatatũ he bũrũri, nĩwe wa kĩigana? Wa gatatũ. Wa gatatũ he bũrũri, with a lot of powers. Ena minister, ena PS, ena k ena cash, ena k. You see, Mudavadi ena anana, eh? Nĩwe ũrona gĩtĩ kĩrĩa enakĩo nĩ gĩtĩ kĩna hinya. Nĩwe wa kana kwanza. Wa kana. So you see, maũndũ maya rĩ, tũtingĩmarekebisha na gũthiĩ kĩharo haro, tũngĩmarekebisha na kwĩbanga, eh? Tondũ nake mũnene nĩ arebanga na ithuĩ kĩ atĩa? Mwanyu Mwena ũyũ nĩ andũ mũbange. mebange. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ ndĩronire mũnene banga na Mudavadi nĩ ũndũ wa kuona rĩrĩ, he cira wĩho na nĩ mũramenya wa kuga atĩ Mudavadi gĩtĩ kĩu prime kĩrĩa ndagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩ prime minister ndĩrĩ katiba-inĩ, nĩ arageria kwarĩrĩrio e mũcũthĩrĩria mwega na nĩ arenda andũ othe acokanĩrĩrie rĩ, na nĩ arenda kura cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, amũhe gĩtĩ haha thĩ rĩ, gĩti ta ndungaikia atĩ angĩhũrwo harĩa, kweherio harĩa rĩ, mũndũ ũyũ nĩekuona hagwĩka atĩa? Ah, hakũrũa. Hakũ stabilize. Wisdom ya president nĩ nene kũrĩ ithuĩ, no kũingĩ ndĩgua nginya atungatĩri metĩkĩre. Siasa ti kanitha, it has different vision. No mwaciĩkĩire kanitha. No gũtiĩtĩkĩre kanitha, no tũrĩ ahonoki kwenda kuga niĩ ndĩ mũhonoki nawe ndũrĩ mũhonoki. Mwaciĩkĩire kanitha. Mũtũtuaga ta rĩu guothe tũrĩ, no twakinya kũhoya kura tũgĩkĩre kanitha. Oh, Kaĩ sawa. kanitha kũrĩ arĩkũ? Arĩa me kanitha tio menja. Oh. Gĩtoo menja, yes, na mũteti harĩ ona andũ hau nĩho irio ciake irĩ. Aya, sawa. He mahĩtia manene. Atirĩrĩ, bwana Kimani. Yes. Tũrĩ ro hau, ha mũhecimiwa, nĩ kĩroneka ta kĩraitana ndumo ndũĩ atirĩrĩ, to nginya wone mwaki prrrr nĩgetha ũmenye ti kwega. Mĩario ya mũhecimiwa rĩ, nĩ ĩronania ta rũrĩrĩ rĩ, he handũ hatarĩ, he handũ harathiĩ hakoranwo. Ona tũtegũkĩanĩrĩra mũno. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ interest cia andũ aya kana nĩ kĩĩ? Wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rũrĩrĩ rwa Central Kenya rũkoretwo rũmenyerete kũgĩa na mũtongoria wĩtagwo president, ti deputy president. Na ngũrani nĩ atĩ president nĩwe mwene hinya wothe, na ũngĩkorwo nĩwe mwene hinya wothe rĩ, ndũgĩaga na mũndũ ũgũgũ challenge, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩ challengeaga authority ya president. Wamĩ challenge authority ya president, arĩa mageretie rĩ, they have a story to tell. Ũngĩũria the deputy president rĩ, nĩ egũkũhe karũgano ga kũrĩa ageririo nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ kũgeria gũ challenge Uhuru wa Kenyatta. Ndĩndĩ Nyoro nake no akũhe karũgano kega ka mbara na handũ ageririo nĩ mũnene. Koguo kwĩna mũndũ ũmwe ũhetwo power ya gũtuĩka president, andũ aya angĩ othe nĩ masubmitaga rungu rwake, na nĩkĩo kĩrĩma gĩtakoretwo for 20 years gĩkoretwo kĩhana ta kĩnyitanĩte, nĩ ũndũ kĩna mũndũ ũrĩkũ ũngĩhota gũsummon andũ ake o ta ũrĩa angĩhota gũsummon bũrũri mũgi. But now mũndũ ũrĩa tũnetwo, kana ũrĩa ũhana tarĩ we mũnene wa rũrĩrĩ, ndarĩ na powers icio. Powers ciake nĩ iria cia gũtigĩrwo. No ũkiugaga Number two, ũguo rĩ, hold botige on, ũkiugaga yes. ũguo, Kimani rĩ, nĩ tũramenya wĩra ũrĩa warutwo nĩ William Ruto e Karen. Horera, Nĩ horera, tũramenya hau icokanĩrĩria rĩrĩa acokanĩrĩria andũ e Karen, Hau rĩ- nginya andũ a rũrĩrĩ rwake kũu mathiaga gũcirĩra ũtukũ. Hau gũkũ nĩho tũraga ngũkaga. Na hau no ngũkaga na mbĩgĩrĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wa kerĩ thĩna ũrĩa twagĩire twĩ ta kĩrĩma rĩ, nĩ atĩ tũtiagĩire kĩama gitũ, tondũ twĩna kĩama rĩ, kĩama nĩ kĩrĩ mũnene wake wa kĩama, na wĩ mũnene wa kĩama andũ aya angĩ othe me rungu rwau. Koguo nĩ ũhotaga gwĩta kĩama gĩaku wĩta party leader, ambunge arĩa othe macagũrĩtwo na kĩama, ũkamera ona twĩ thirikari ĩno mũrũgamo witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Now the danger is deputy president ndarĩ kĩama gĩake. Ndĩndĩ Nyoro na Kimani wa Ichung'wa na Moses Kuria na arĩa angĩ othe rĩ, nĩ atongoria makinyĩte othe, reke twarie ma, me level hakuhĩ ĩmwe ya gĩũteti. No ũmwe wao agakorwo nĩ tugaga is first among equals, nĩ ũhetwo gĩturwa kĩnene kũrĩ arĩa angĩ, na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo tarĩ we, tũngĩhũthĩra ũgĩkũyũ, nĩwe kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩa mũciĩ. No rĩu ũgakorwo aria nyũkwa rĩ, onao nĩ agima, na nĩ wamenya rĩu mũciĩ Mũtiganĩte na mĩeri kana mwaka mwaka. Twacokanĩrĩra ona wĩ first born nĩ tũkwĩraga we ti wĩra oka mũno, nĩ tũgũkwĩra no ndũkanariganĩrwo we tuĩke we ti wĩra, nĩ gĩtĩo tũkũhete nĩ gũkorwo nĩwe mũkũ. Rĩu no nginya gũgakorwo na wĩirano wa ihe ici cia mũtumia ũrĩkũ, tondũ ciothe nĩ ng'ima na gũtirĩ kĩhetwo absolute power ĩgĩkerwo we nĩwe ũrĩcamonaga arĩkũ. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũrĩ ta atongoria, ũrĩa niĩ ingiuga atongoria othe nĩ magĩrĩirwo mamenye kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ unity ya andũ a Mount Kenya, tondũ the moment mwatuĩka nĩ mwa unite na nĩ mwa recognize deputy president tarĩ we mũnene wanyu inyuothe, tondũ nĩguo kũrĩ na inyuothe mwacoka rungu rwake, mũgũkorwo mũgĩteithia nginya rũrĩrĩ, tondũ nginya president nĩ ekũmenya kũndũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwanyitana. No igua nake nĩ arariganĩrwo nĩ andũ. Rĩu rĩ, no wega tũmũririkanie onake, tuge atĩrĩrĩ, ũgĩsupportwo nĩ arĩa angĩ, onawe no nginya tũkĩhũthĩre kiugo gĩtarĩ ho gĩa gĩthũngũ, tuĩke supportable, tondũ tũtingĩgũ support by force na tũtingĩgũ support ũtekwenda. Ũngĩgũkorwo twagwetha na thimũ ndũkuoneka rĩ, kana hihi twangeria gũgũkinyĩra ndũgũkinyĩrĩka rĩ, no wamenya nĩ agĩrĩirwo kũmenya, tondũ ndanathikĩrĩria Ndĩndĩ Nyoro akĩheana rũgano kĩrĩa gĩatũmire ona akorwo more attracted kũrĩ deputy president then handũ ha gũkorwo closer kũrĩ president. Nĩ augaga we angĩabatarire ũndũ athiĩ gwetha the president arĩ so unreachable, no angĩabatarire ũndũ ũcio ahũrĩre President William Ruto, then arĩ deputy president, eragwo ka tũhingie hau hau. Na mũndũ athiaga kũrĩa aroneka ena value. Ũmũthĩ tũngĩkorwo nĩ tũrĩ kana ona gwaku mũciĩ ũngĩoneka ndũrĩ value, ũrĩikaraga kĩrabu gũgakĩa, tondũ ũrĩkĩũragie ndagĩthiĩ gwĩka atĩa na kũndũ kũu nyonagwo hana ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe. Koguo onake no nginya value atongoria arĩa angĩ na atuĩke, tondũ tugaga rĩa mũkũrũ nĩrĩo rĩkinyaga rĩa mũruna, tondũ nĩwe mũkũrũ mũciĩ, nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka nĩwe ũretha arĩa anini na kũmenya ũrĩa maikaire. Support kana loyalty nĩ kũgũrwo ĩgũragwo, you cannot force loyalty. Ũngĩenda tũtuĩke loyal kũrĩ we, bwana Maina, ũngĩkorwo nĩwe mũkũrũ witũ, no nginya onawe ũtuĩke ndĩ ta Kĩmani nĩ ndĩraigua nĩ njiganĩire na nĩ ũhete value. Koguo ahe atongoria arĩa angĩ value nĩguo nao mahote kũmuoya ta mũnene wao na mahote kũmwathĩkĩra, tondũ ũngĩkorwo no nginya wathe wathĩkĩrwo nĩ arĩa angĩ, nawe no nginya wĩnyihie kũrĩ o, no monio nao nĩ anene na nĩ atongoria. No ũngĩũka gwitũ na gĩthũri, onani nĩ ngũkwĩra, onani nĩ ndathiĩte gwitũ ngĩetha kura na ciakwa no ti o ũrĩa ciarĩ nyinyi ndĩ mũtongo. Koguo you cannot lord it over other leader. No ũtuĩkire humble kũrĩ o, no ũtuĩke a good leader, no ũhote kũmacokanĩrĩria. Otherwise marĩikaraga makwĩroreire ũguo, metereire ũhũrwo rĩrĩa ũrĩhũrwo gũkĩhana ũrĩa kũrĩhana. Yes. Ũngĩrauga ũrĩa kũrahana, tondũ no igua nĩ kũrethanwo. Okay, tũgĩcoke nĩgetha tũthiĩ hamwe, mheshimiwa Kĩmani, tambe kũririkania ũhoro wĩgiĩ mwena wa mũigithĩrie, tondũ ngwĩraga warĩire athĩnirie waigire. Ta rĩu kwa mheshimiwa Kĩmani nĩ arĩire ciake ciothe, ndangĩrahota gũka gũkũ au thaa ici, aroka na akagũra nyama. Aya, Wasteland Limited marakũrehera Tulivu Gardens kũrĩa mwena wa Sagana, ĩrĩa ĩ kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno gũthiĩ Marũa, nĩyo dual carriage. Plot cia 50 by 100 marakwenderia na 550,000 ũkĩrĩha cash, na no ũrĩhe na installment kũrĩa ũrarengererio kahinda ga kũrĩha na mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na marĩhi ma title. Mburoti ici iriganĩtie na dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary na secondary wa Ngothi, na nĩ kũndũ kwega ũngĩaka na kwĩna tĩri mwega mũno wa kũrĩma. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, makinyĩre kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0792 444 222, 0792 444 222 kana 0711 082 081, na no macere wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Town, opposite main stage, Gakĩndũ House, ngoroba ya kerĩ, room number 201, kana ũthiĩ Rwai harĩa opposite Quickmart supermarket, Posta building, ngoroba ya mbere. Aya nĩ Uwezo Land Limited, taking you home. Aranĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ handũ ũngiuga haha nĩ haku, ti hanyu. Uga gaka nĩ gaitũ ti karĩa twarumagĩrwo na gaka gaitũ anga kena tũmathĩna no tũkwamba gũikĩrio mathĩna maitũ ĩ tũgĩcokereria tũke Mheshimiwa Kimani ndũgathiĩ kũraihu nĩ tondũ tũtirĩ tũratiriha. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Akili, akili, ũyũ nĩ akili ena thirĩ. Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgwanikie meciria. Enea enyera, e e e enyera, gunea gĩciko, gugugu gĩciko. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku, u u u u u u, cukuru, cukuru. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili, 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 akili. No hena ũndũ ũmwe wa thĩ. Nĩ gũtiriha tũragĩtiriha ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Kimani wa Mwangi na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ rũrĩrĩ na ũtongoria wa rũrĩrĩ na bũrũri. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ narrative ĩkoragwo ho Mheshimiwa, na ndaigua uga Ndĩndĩ nĩ arĩ mix-inĩ ĩyo, na andũ muga atĩ rĩngĩ Ndĩndĩ ndende atĩ nĩonekaga ta mataratwarana na Riggy G, koguo mwarĩ oro hamwe. Nĩ ithuĩ tũthomaga makĩria. Twarĩ o hamwe na tũrĩ o hamwe ona rĩu. Ona rĩu mwĩ hamwe. But you see, ti kuga nawe wahikia mũtumia waku rĩ, gũtirĩ maũndũ mũhĩngĩcanaga in the house. But mahĩngĩcana nĩ gũthondekwo mekaga atĩa? Mathondekagwo. Mathondekagwo. Ti kuga na Ndĩndĩ nĩehereire deputy tondũ nowe ũkĩrĩ ho na nowe mũnene nowe namba 2 in command. Ona nĩ tikuga ndĩmwehereire na ti kuga gũtirĩ maũndũ tũtekĩte maingĩ marĩa tũtangĩmara haha, mega na moru tũngĩmaiga haha metha-inĩ. Na mũciĩ naguo noguo kũhana mũndũ na mũtumia wake. Tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwaigua rĩmwe tũkĩaria tũtige gwakĩrĩria ngũ. Nĩ tũgerie kũrora rĩrĩ, nĩ atĩa wega tũngĩka. Atĩrĩrĩ. Kenyatta augire atĩrĩrĩ, kanyoni wakwa ithahithe. Na wona ũndũ rĩ kĩ? Ndũrĩ wakwa. Ndũrĩ wakwa. Oh. Ithuĩ Gĩkũyũ tũrĩ andũ me kĩo na maũndũ maya twĩkaga, na gũtirĩ andũ aya angĩ matwendete. Koguo rĩ, no mwaka twĩbange. Tũrega kuona andũ Karen nĩkĩ magĩcemania. Tondũ thia rĩ, thia ĩthũire mwanĩrĩri ti mũmĩũragi. Ĩthũire mwanĩrĩri ti mũmĩũra. Tũngĩanĩrĩra thaa ici rĩ, arĩa angĩ rĩu nĩ mona njĩra ya kũhĩta mũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? Nĩ tũkorwo twĩ very careful ta nyamũ ya thĩ ĩrĩa ĩthiagĩra thĩ. Eh? Tũkĩrĩ ahĩte, angĩkorwo Rigiji ndĩrathikĩrĩria nĩwe namba 2 rĩ, ũngĩgĩũka tũtirĩ ahĩte nĩkĩ? No no rĩu ndũrĩ mũteti, no warie maũndũ marĩa mothe ũngĩenda kwaria, tondũ we rĩu wĩra waku nĩ gũcinĩrĩra. Rĩu ndoria kĩũria ningĩ Ndĩraiguĩkana, ndĩraiguĩkana. Rĩu rĩ, waria ũguo rĩ, nĩ gũcinĩrĩra ũracinĩrĩra, ndũrateithĩrĩria, tondũ rĩrĩ, andũ matiagaga kũhũtũka. Angĩkorwo Ruto na Uhuru nĩ mahĩngĩcanĩte rĩ, eh, haya, angĩkorwo Moi na Kenyatta nĩ mahĩngĩcanĩte rĩ, kana tiguo, nginya katiba ĩgatuĩka ĩgarũrũkwo ĩgarũrwo rĩ, you see. No tũrakiuga arutwo egũkwe mũtheru mũno, tondũ ndũrĩ na nĩ agĩteta atĩ nĩ ahinyĩrĩrio mwena ũrĩa ũngĩ, tũraugĩtie wekauga no haleluya, maũndũ mothe nĩ kĩrĩa. Reka ngwĩre, twĩ gũkũ thĩ wa riũa rĩrĩ, na ngũririkanie ngwĩre atĩ ona mũhonoki wahonokete mĩaka 40 mĩthiru, ndũgecirie nĩ agathiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka mĩaka 40. Ĩkũ depend na ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩ, nĩ agakorwo endete Mwathani. That is the most important. Ti mĩaka ĩyo 40 atũraga ahunjagia augaga nĩ mũhonoki, no ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ rĩ, wĩharĩirie atĩa na webangĩte atĩa? Nĩ wetanĩtwo na Mwathani ũgĩtua gũkinya ihinda rĩaku rĩa mũico? That's the important thing. Koguo rĩ, maũndũ mau, ona Jesu nĩ arĩ na andũ ake na nĩ mahĩngĩcanire nginya mathiaga kũmwendia thendi mĩrongo igana. 30. Thendi 30. Maũndũ maya nĩ nomo, tũtikone tarĩ ũndũ ũtarĩ nomo. Nĩ ũndũ nomo, na gũtirĩ kũndũ gũkamũrĩtwo gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ twakamũra gĩkũyũ na twakamũra kĩrĩa. No rĩu kwanĩrĩra mũno kuga atĩ Kalenjin na Gĩkũyũ ithuĩ nĩ tũkwamba kũgaya statement ĩyo rĩ, angĩkorwo Rigiji nĩ akenda rĩmwe gũtuĩka president rĩ, angĩgathiĩ kũhoya kura erwo atĩrĩrĩ, shares ciaku rĩ, nĩ gũtonya ũtuĩke kĩ, ũtuĩke president. Tũndũ tũ nĩtuo tũrona, na no twende agatuĩka mũndũ one day in a good way, no tũtikenda kũndũ tũkaruta wĩra mũritũ wa gũcirithio kwĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩ, shares ciaku nĩcio igũgũtonyia kĩ. Let's be careful, tunĩre kanua ngũ, tumenye how do we handle these things na tũgũthiĩ atĩa. Rĩu haha tũraria maũndũ igũrũ, maũndũ marĩa me thĩinĩ no maunanĩirwo njũng'wa kahora, na ndĩrauga nĩ kũru, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩthondekwo. Ĩĩ, gũtigĩthũkĩte Na gũtirĩ ũndũ mũno. ũngĩbangwo. Kuo nĩ kũru no ti mũno. Ti kũru. Ti Nĩ no kũũru. tondũ na kwa mwatha kwa Jesu noguo kwahanaga. Ĩĩ. Ona ũrĩa thĩna mũno nĩ aikirio gũkũ thĩ. Oka tũthĩnie gũkũ. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, na tiga na ũhoro wa rĩrĩ, wabici, nĩkĩ gĩtũmaga kĩroneka ta Mũgĩkũyũ bado no tũrĩ ona guoya na maĩ nda? Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, niĩ ngũcoka o harĩa ndacoka he Kĩmani. Hĩndĩ ĩrĩa deputy ararĩ nĩ arahetwo leeway nene mũno makĩria nĩ Uhuru wa Kenyatta, na okorwo ona wabici ya Karen iranyitaga andũ ũgeni gũkĩra State House. Nĩkĩ kĩratũma kuoneke na woria mũndũ akauga atĩ Rigiji ĩngĩambĩrĩria ũguo rĩ, nĩ gũkuoneka ta mbĩrĩria kwĩbanga? Tondũ tũtirĩ tũrona maũndũ macio, kana nĩ wabici ĩtarĩ yarĩkia gũthondekwo ya kũrĩa Karen? Well, ndingiuga nĩ wabici ĩtarĩ thondeke kana kĩ, tondũ wĩra ũcio ti wakwa wa kũmenya kana nĩ gũthondeka kana ti gũthondeka. Ũkaĩ ũtarĩ wathiĩ kuo. But you see, hau ũrenda ndigũtonya. Tuge atĩrĩrĩ, wena kũndũ wapa ng'ombe ndonye mũnanda na nĩkĩ na ngũkũma atĩ ndonye mũnanda nĩgetha na ngũkũma. Tuge atĩrĩrĩ, ũngĩririkana wega rĩ, Ruto ambĩrĩirie kwĩbanga 2014, nĩguo ambĩrĩirie kwĩbanga, no ndanĩrĩire. Na ngũria ũmũthĩ ũyũ rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũraigua Uhuru akiuga ithuĩ Kalenjin? Nĩ ũraigua akiuga ithuĩ andũ a Rift Valley? Nĩ ũraigua akiuga ũguo? Ndarĩ auga. Nĩ wonire agĩka siasa na kũu rĩrĩa arekaga siasa? Aca, tondũ nĩ ambĩte thĩ gũthondeka andũ ake, akamabanga. Rĩanĩirwo share yake nĩ Uhuru rĩ, nĩ abangire andũ ake na akĩmaiga wega na makaria kĩmũ kĩmũciĩ kũu. Ndathire ona thi mamwĩraga wethi ũgethe kura kũrĩa kũngĩ, gũkũ ciaku rĩ, ũgoka rĩa mũico tũririka ũtũririkanie. Ona Rigiji agĩrĩire kũrũmĩrĩra that system, amenye atĩrĩrĩ, etha itugĩ ciake. Ethe itugĩ ciake na acokanĩrĩrie mũciĩ kahora, atarĩ shouting, gũcokanĩrĩria acokanĩrĩrie, acoka agathiĩ he mũnene mũnene nĩ mũnene agĩikara oha. Niĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nderire deputy president, Eh? Na noguo nderire Rigiji ũyũ na nĩ arathikĩrĩria harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ mena attention ya gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga. Na noguo nderire Ruto, nderire Ruto atĩrĩrĩ, Moi ekire ũguo ĩ, rĩrĩa ambĩrĩirie kũhũrwo ngĩtuĩkaga katiba ĩcenjio rĩ, wabici yake ĩkĩninwo hinya yo yothe. Moi akona wabici yake rĩ ndĩrĩ na kĩndũ ona kĩ na ndarĩ na docket. Ũrĩa ekire tondũ ndangĩgirio nĩ katiba, athiĩ agĩikaraga Kenyatta aikaraga o rũcinĩ makanyua cai agaikara o ha o hau. Kenyatta agĩũkĩra e haha, Kenyatta akĩaria e haha, delegation ĩgĩũka ĩtondũ ndengirio kũringana nĩ katiba nĩ vice president arĩ o haha. Nĩ ndirikanaga harĩa Naikuru ũrĩa Kenyatta aikaraga gĩcicio-inĩ akĩinĩrwo harĩa tũkaina nginya hakuhĩ rũcinĩ, acembagia na hau agathiĩ agatiga Moi aikarĩire kĩ aikarĩire gĩtĩ. Tũrauga nĩ Kenyatta tũrainĩra, no nĩ Moi wĩka atĩa? Nĩ Moi ũrainĩrwo. Are you seeing? Tau Kenyatta ndarĩ na alternative ya kũmũingata na njĩra ĩngĩ, na nĩ erire andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũrenda tweherie ngĩcenjia ikati Katiba. Katiba ĩkĩrema gwathire nginya akĩũga kũgwĩra kĩ. Ngĩra Ruto o rũcinĩ, we geria mũno ũgathiaga kũnyua cai na Kenyatta o rũcinĩ. Ũyũ Rigiji tũraria ũhoro wake, mũrata wakwa, ndĩrauga ũguo agĩthikagĩrĩria, ndamwĩrire we reka ngwĩre ona kacakaca ici cihana rũcinĩ kwa mũnene ũtanamba gũthiĩ handũ nĩ ũikarage ha? O hau. O hau ciroge ciro ũgaikara wĩ ha? O hau. Wĩ hau. Tondũ nĩ akĩhingaga mĩrango. Ĩ maũndũ mothe makĩbangwo korwo wĩ ha? O hau. Ũkorwo wĩ hau because mbara ndĩngĩneneha na nĩ ekũrigwo ũrĩa egwĩka atĩa. Egũtwarithia haro ĩyo. No tarĩu gwathiĩ haro ĩno ĩho rĩ, nĩ egũthiĩ acoka athiĩ rĩ, ũkona angĩ ma surround ĩtondũ nao nĩ marenda rĩu kũguthũkĩra thwariga ĩno yumbuthũrĩtwo, nĩ marenda kũirigĩra hau rĩ, ũkona nĩ ĩgũkorwo ĩrũnĩrĩ tondũ ndena mũndũ marahota gwĩka atĩa, kũhinganĩra ngoro nake. So it is important to have wisdom gũikara hakuhĩ na mũnene na it is one year, one year tũngĩanĩrĩra noguo ndĩraigua na kuu andũ makĩambĩrĩria kuga ĩ shares citũ na rĩu nĩ agwatia mwaki tũkũhĩtwo nĩ andũ aya othe na tũkorwo twĩkĩ na ti kuga Rigiji ti mũndũ ũngĩtuĩka capable wa gũtuĩka president, but he need to strengthen network yake na ambie acokanĩrĩrie mũciĩ, one nĩ arona andũ othe, andũ othe maratonya gwake na nĩ aramateithia maũndũ maya meho. Reka ngwĩre ũhoro wa andũ othe arĩa athure rĩ, na nĩ njũĩ Kĩmani onake arĩ hau nĩ ageretie na nĩ ndĩrona no araikia mbũthĩrĩ. Mũndũ athiaga he mũnene akĩenda gũteithio he mũtongoria, ndũngĩaga tondũ Kĩmani angĩthiĩ he Rigiji kana angĩthiĩ he president harĩ tũndũ tũrĩa angiuga tũngĩmũteithia we mwenyewe na ũteithie andũ ake. You see, tũndũ tũu rĩ nĩ twa bata mũno tondũ mũndũ aumaga athiĩte akamenya atĩrĩrĩ, ndathi kwĩng'ania ta rĩu Ruto rĩrĩa arĩ gũkũ annex ĩno yake rĩ, na githĩ mbunge ndĩrĩ hau tũhũtũkanaga ũũ andũ magĩthiĩ kũrĩ we tondũ nĩ accessible, na nĩ wathiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, haha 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 na haha na ndĩrenda, akoya thimũ. Ũkahũra. Ta teithia ngũnjiri handũ hau, handũ hau rĩ, why can't you help? Ũrĩa ũngĩ agatonya kana na gũtirĩ mũndũ atonaga oro nau. Ũcio nĩguo hinya wa vice president, access ĩrĩa ahetwo nĩ kĩ, tondũ nĩ ekwarĩria andũ arĩa angĩ othe. Ta rĩu okorwo nĩ gũkĩandĩkanwo rĩ, gũkwandĩkanwo borithi rĩ, tene hinya hingo ya Ruto amĩkagi sure ona akorwo maũndũ no maritũ, mũmbunge nĩ aheo andũ ta atano atano atano, arimũ, okorwo nĩ AP, Jeshi. okorwo nĩ kĩrĩa jeshi, atano, ũgathiĩ ũgĩthiĩ ũkĩyaka rĩ, nĩ ũramwaka tondũ nĩ wamenya harĩa ũrutĩte hinya ũrĩkũ, harĩa ũrutĩte hinya ũcio nwanyita. No rĩu rĩ, nayo ngũrĩ o kũmwe kwa abusagwo. Ĩ, nĩkĩ? Amwe maneo rĩ, magathiĩ kwendia. Rĩu nĩ ndonire gĩtĩ kĩa itĩ cia nasi yendagio 500,000. Ciake? Nasi. Ngiri magana maigana? 500. 500 cia arimũ, I mean. Ngiri magana maigana arimũ. 500. Jeshi yendagio milioni ĩyo. Ithe ti gũthũka rĩkũ. Milioni 1. Rĩu nao andũ acio maneo rĩ, hakonekana ningĩ nĩ abusive. No andũ aitũ matanakĩneo. Arĩkũ? Andũ aitũ matanakĩneo. Kaĩ ũrĩ we deputy president? Niĩ ndiauga ũhoro wa deputy. No kaĩ ũkoragwo wĩ PA? Koguo no kũiganĩrwo deputy irakũnengerwo aya angĩ. Rĩu rĩ, ũĩ atĩa tondũ wakĩnjĩra? Koguo nĩ iraneanirwo. Oka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nyambe njikare hau ngũrie ciũria. Tareke. Ũĩ atĩa? Tareke. Ũka mwena. Ta mũnyitĩrĩre hau ĩ. Nĩ tondũ ndĩraigua ũguo tondũ rĩrĩ, kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo trickle down. Na angĩkorwo nĩ irakiu tondũ rĩu rĩ, ona niĩ rĩ, ndigũkĩiga ciothe metha-inĩ, no nĩ njũĩ kũrĩ andũ matanakinyĩrwo, especially members of parliament. Then angĩkorwo nĩ irakinyire haha rĩ, iragire gũkinya haha thĩ nĩkĩ? Ũguo rĩu no kũrio kĩrĩa tũroria atĩrĩrĩ, we need wisdom. Ona okorwo nĩ mũnene mũgĩikara thĩ nake rĩ, no ũyũ no ũhote kamwe atĩrĩrĩ, Andũ aya a kũrĩa rĩ, nĩ percent yao yarĩ igana ĩ marĩa erĩ ti nja, nĩ percent yao yarĩ nene gĩtia bunge 68. Ĩ, ndunengere nengere mũndũ atatũ atatũ kana anana ĩ, nĩgetha meke atĩa? Ah, Acoke mwĩre atĩ andũ arĩa matongoragio nĩ ngũnji ya Rift Valley othe na kĩ na kĩrĩ, amwe matirĩ itĩ-inĩ, magatũikĩria kura atĩa? Tũtimaikĩrie borithi maigana ũna, tũtimaikĩrie jeshi maigana ũna, tondũ mũgĩkũyũ agatara kĩrĩa abenefitĩte nakĩo. Yeah, sure, Eh? Twamaikĩria andũ acio rĩ, magakorwo magĩkuinĩ makiuga atĩ mwana wa ng'ania rĩ e borithi, mwana wa ng'ania rĩ e kũndũ kũrĩa kũngĩ. Those are the strategies. Na ũcio nĩ ya kwario ĩtarĩ kwanĩrĩra. Nĩ ũmwĩraga? Eh? Nĩ ũmwĩraga? Ũ. Ndĩnji. No ndauga atĩrĩrĩ, Riggy G agĩrĩire gũkorwo akĩpasu mũnene Nĩ ũmũtaaraga in ũguo? that way. Nĩ ũmũtaaraga ũguo? Rĩu rĩ, we wĩna maũndũ Aya, maingĩ mũno. Ah, amba ũtige. Thengiũ, tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Fahari Homes Kenya. Nĩ marakũrehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1, brothi cia 50 by 100, ndagĩka 10 kuma barabara nene ya Thika gũthiĩ Garissa Highway. Thitima irĩ kuo, barabara nĩ nyue na maĩ nĩ tu. Thogora nĩ 130,000 cash, na no ikie deposit ya 40,000, icio ingĩ ũrekũhe mĩeri 6. Ningĩ nĩ marĩ na broti ingĩ haha Joska Mala cia mũigana wa 50 by 100, na thogora nĩ 450,000, ũrĩhe cash kana installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ciothe ciĩna ready title deed. Kwa ũhoro makĩria macera harĩa Kamakis building, ĩ harĩa Kamakis Naivas building, Eastern Bypass, ngoroba ya gatatũ, office number T7, kana mahũrĩre 0701 501 578, 0701 501 578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Arĩria nao nĩgetha ũkorwo wĩna broti haha mwena wa Joska Malaa. Tũgĩcokereria Kĩmani, tũinĩkĩrie tondũ wa mahinda, riũa rĩtĩtagĩra mũthamaki, no nĩ atĩ gacĩra nĩ karoneka no karaihu kana rũgendo no rũraihu rwĩ mbere itũ. Good. Reke tuge ũguo mũtongoria arauga rĩ, gũtirĩ mathanwa merĩ manaikara kĩondo kĩmwe na matiage gũtuĩka nĩ megũthana. Na gĩkũyũ kiugaga ningĩ yakĩrwo nĩ noru ndĩnakĩrwo ĩgĩthĩnjwo. Na mũtĩ ũtegũtemwo ndwerekagwo ithanwa. Na tondũ ũyũ tũtiĩte rĩ, ngwatanĩro ĩno ya andũ a Rift Valley na andũ a Central Kenya nĩ ithuĩ ĩgunĩte mũno, no me kaba kwaria ma. No ĩtũgune. Especially ithuĩ tumĩte Inyuĩ. Rift Valley. No rĩu rĩ, inyuĩ rĩu no tugire mũrateithĩka mũno, na tondũ ta rĩu rĩ, ũguo mũcimĩ auga rĩ, na ndinauga nĩ ũru rĩ, mũgĩkũyũ nĩ arenda kuonania na hĩndĩ ĩrĩa Riggy G ekuga ũhoro wa share, ona tũtekwanĩrĩra, andũ nĩ mekwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ania ateithĩkĩte na thirikari ĩno, he kĩmwana kĩna harĩa ĩ kĩratwarirwo NYS, he kĩmwana kĩna harĩa ĩ kĩroirwo. No reke tuge Maũndũ macio atĩrĩrĩ, no maũndũ nginya macio rĩ, nĩ ta nĩ maũndũ manini mũno harĩ thirikari, tondũ tũraria ũhoro wa positions nyinyi. Thirikari ona kĩndũ kĩnene nĩ atĩ thirikari ĩkoragwo na budget ya trillion 3 na kuna. Ũndũ ũyũ nacio itiũkĩte ũguo mũno. Na rĩu ũguni ũrĩa mũnene wa mbere tugaga thayũ nĩguo thogora ũrĩa mũnene ũrĩhagwo nĩ bũrũri gũcokanĩrĩra, tondũ gwĩ thayũ bũrũri nĩ ũkũraga. Twambe tuge atĩrĩrĩ, na tondũ ngwatanĩro ĩno nĩ ya bata rĩ, the only thing tũngĩra mũtongoria witũ, deputy president, nĩ atĩ thayũ ũyũ nĩ wĩigwo by all means, tondũ president ndagaga options, by the way, tondũ president nĩwe wĩna tuga nĩwe wĩ, he has the arm and the knife, ena kahiũ na ena ngwacĩ, na no agaye ũrĩa ekwenda, na ndũrĩ kũndũ kũnene ũngĩmũtwara. Angĩrorwo nĩ mwena ũyũ nĩ mũhana ta mwanjia kũmia kĩongo rĩ, nĩ ekwanjia kũrora mwena ũrĩkũ? Mwena ũngĩ. Na rora mwena ũyũ ũngĩ, inyuĩ nĩ mweka atĩa? Nĩ muomĩra. Noguo mũtongoria arauga nĩ wega tũmenyage gĩkũyũ tũtirĩ ũguo. Koguo mũtongoria witũ no nginya atuĩke mbara yake nene ĩrĩa ĩkũrũa nĩ gũtigĩrĩra twĩ thirikari nĩ ũndũ wa mbere. That's good. Mbara ya kerĩ ĩrĩa ĩkũrũa nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩkũyũ nĩ gĩacokanĩrĩra na kĩaria na mũgambo ũrĩkũ. Na no wega twĩre nginya atongoria arĩa mamũkuhĩrĩirie. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe bwana Kĩmani auga atĩ mbara ĩngĩgĩa nja twambaga kũriganĩrwo ĩrĩa ĩ mũciĩ. Angĩkorwo nĩ kũgĩte mbara nja rĩ, andũ othe no nginya maume mambe mariganĩrwo nĩ gwĩciria kũu atĩ niĩ ndĩ Moses Kuria, onani ndĩ mũnene no njuge, ndĩ Mwangi wa Kĩũnjũri, onani no thiĩ gwitũ na njarie, mamenye mbara yanagĩa nja. Ihĩĩ ciothe cia mũciĩ icokanagĩrĩra ikamba kũrũa mbara, ciarũa mbara nĩguo igacoka kũrania "Ĩ, ithuĩ na ithuĩ tũkũranagia kĩ." Mwaki wambĩte kũhorio nja na gũkagĩa thayũ. Nĩ mamenye atĩ mende kana matiende, mũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ Ngai gũtuĩka nĩwe mũnene gwitũ mũciĩ nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Na angĩkorwo nĩ twĩhotana ta itarĩ ndundu, no nginya twambe tũnyitane na mamũhe gĩtĩo, nake no nginya tũkĩmwĩre ta mũkũrũ witũ atĩ mũndũ ndatĩĩkaga atatĩĩte arĩa angĩ. Ona kwanyu mũciĩ ndũngĩkorwo wĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ na twaikara thĩ no gũtũkũma ũtũkũmaga, gũtũrumaga. Na mwena ũyũ ũngĩ ũkanjia gũtwĩra nĩ mũĩ nĩ ndatigĩirwo mũciĩ ũyũ nĩ awa. Nĩ tũgũkwĩra ona ũtigĩirwo we tuĩ awa, wambe wĩke atĩa, ũmenye ona ithuĩ nĩ twatuĩkire ihĩĩ ciakũrire na ikĩgimara na ikĩgĩa mĩciĩ yao, tondũ mũciĩ ũkũraga na ũkanyitana nĩ andũ gwĩka atĩa, kũheana itĩo. Nĩwe mũkũrũ, rĩa mũkũrũ rĩkinyaga rĩa mũruna. Acokanĩrĩria arĩa angĩ othe, a Ndĩndĩ wa Nyoro, a Kĩmani wa Icũng'wa, a Kuria othe. Nĩ tuonaga Uhuru agĩũkĩra agathiĩ gũcerera Kabogo. Na nĩ wamenya it should be the other way round. Nĩ tũkwenda kuona Deputy President Rigathĩ wa Gachagua tũigue nĩ egũikũrũkĩte kwa Bwana Kĩmani wa Ngũnjiri na Ikuru, Marĩa handũ ha Kabũri hau. kũmwĩta marĩa Kabũri meka atĩa. Na mũkanjĩta. Ona nĩ mũnene ũkanjĩta. Nĩ tũkwenda kũmũigua nĩ uma gwa Kabando wa Kabando o kũrĩa kwao Nyĩrĩ, na amwĩra mũthuri onawe nĩ tũĩ no warie kiugo na gĩkĩ atĩa. Nyũmba ĩcokanĩrĩrio, tũikare tũ kĩndũ kĩmwe, nĩguo na mũki amenyage ũka gũkora itarĩ ndundu ĩrĩkũ. Ndundu ĩmwe. Aya, thank you, nĩ wega mũno. Mũhecimiwa, tũrĩkĩrie na ndagĩka 1. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ tũkwenda kwaria na ti kũru na mũgĩkũyũ, he kĩndũ gĩgũria kĩa bata mũno, no nĩ njũĩ ndũngĩmenya we mĩaka ĩrĩa wĩna. Ta njĩra, mũhecimiwa. Atĩ kwĩ mbara yũkaga kũguna arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ, aingĩ matarĩ akũrũ rĩ, ũngĩmũria atĩ mbara yũkaga kũguna atĩa na nĩ mbara rĩ yaguna na kĩ ĩno ĩrokire ya Azimio na Kenya Kwanza rĩ, nĩ ĩrokire kũguna tondũ nĩ ĩrateithirie nginya Ruto e mũngĩ aracenga aracenga aracenga, aramaruta bara, aramarehe constitution, aramarehe amonia bunge nĩyo yagĩrĩire kũhĩtũkia discussion ĩno na Senate. Aratũmĩra wisdom kahora na ti hinya kahora aratũmĩra. Andũ aya tũrauga ũhoro wa warimũ, ũhoro wa borithi, ũhoro wa kĩrĩ, ngwĩciria niĩ ngĩona Ruto he kaũndũ onire, akĩona corruption ya andũ manengerwo nyamũ ici rĩ, ona gũkorwo harĩ o percent ĩneanagwo nĩ kũrehe thĩna mũno makĩria. Harĩ ũndũ ekire na nĩ ngwĩtĩkania nake, it was good, nĩ kũgayania andũ arĩa marandĩkwo na constituency, eh? Atĩ namba ĩno yathi constituency ĩna, namba ĩno yathi constituency ĩna, no rĩu hau gatagatĩ rĩ, ũkora ndwekaga atĩa? Ũkora ndwagaga. No athiĩ kũgayania ũguo rĩ, nĩ ehereria blame ya andũ gũtũmĩra na kũrogota mbeca kũrĩ andũ, no namba ĩyo nĩ yathiĩ bahati ya andũ 2000, namba ĩyo nĩ yathiĩ kũna ya andũ ngiri cigana ũna. I think that was the aim ĩrĩa yagĩrĩire, no hatikĩagaga rĩrĩ kagwacĩ ka mũciĩ karĩa rĩu rĩ Kĩmani agĩũka umĩte moro agere gwakwa rĩ, eh? Onawe rĩ, ta rĩu ũngĩũka nĩ ngũkũhe twĩ nĩgetha ũtigage kũnduruma, njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ, kwĩ andũ meka ũngĩ wahota gũkorwo wĩna ciana igĩrĩ, mwana ũmwe rĩ, nĩ wa nja na ũyũ ũngĩ nĩ waku, na harĩ ũngĩ we wĩna erĩ no kanja nĩ ka Kamwe. Nĩ kamwe, no anja nĩ erĩ na waku nĩ ũmwe. Andũ magayaga atĩa? Aneaga ũyũ ta ũyũ mwenyu ũrĩaga nganeo irigũ na nganeo irigũ gakwa ngaga gũkahe, ngakwĩra we rĩ na ũtinĩrie ũyũ, eh? Nawe rĩ ũtinĩrie ũyũ, no athi na irigũ buru. No waku. Kĩu athi na irigũ buru. Eh? Ĩĩ. Ũguo nĩguo tũkwenda those kind of wisdom tũciceme. Ningĩ nĩ ngũhoya andũ aitũ tige gwakĩrĩria mwaki ũyũ, eh? He maũndũ intano matangĩarĩrĩrio haha, twagĩrĩire gũikara thĩ tũmarie, na mangĩ nĩ mega na mangĩ nĩ moru mũno makĩria. Ti kuga Rigiji ndateteirie andũ aitũ, ona ndatũteteire. He has done also so much na yaugu ĩyo nĩ noru ũrĩa Kĩmani augire rĩ, ndĩnatuĩka ĩthĩnjwo. Kũrĩ o maũndũ tũkwenda kwaria, no tũtige gũtonyia maũndũ mau ma mbara ĩno ĩnenehe mũno makĩria, eh? Tondũ ta rĩu njuguire ngĩũka ũkũhambagia kahiũ hua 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 hua, ũkauga gaka Atĩrĩrĩ. aya moka. No ndeme ũguo na no ndeme ũguo. Ndinohĩgia mũno tondũ no kandeme. Tondũ yago yakana mũno ĩkaga Ĩtunyaga nyama. Ĩtunyaga nyama. Na kangĩhĩga mũno reke gũgũte. Gatemaga mwene. Nĩ gũgũtema. Ĩĩ. Ti kũũru, ngĩrĩkĩrĩria nĩ kwega. Aha. Ona ithuĩ mbarĩ ĩyo twaigua ĩrokire ya Azimio na kĩruto ya control rĩ, ona ĩno Riggy G nake nĩ a control. Eh? Na mbarĩ ĩno yahota kũmũguna tondũ nĩ kwambĩrĩria kuona kĩ? Nĩ kwambĩrĩria kuona mbere. Mbere, sure. Na I'm sure nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na ikinya rĩngĩ rĩa gũcenjia maũndũ mekĩte atĩa. No tũtikanĩrĩre ithuĩ. Twanĩrĩra mũno muthuri ta no agwete nigetha akoneka he njĩra no tũtiga ningĩ gũtuĩka sycophant twendelee na we nĩ ũĩ ona mũnene angĩka mahĩtia twĩ nake ni I say the truth haha hena kĩ tondũ hena maũndũ twenda kũruta na maũndũ mamwe twenda kũruta rĩ niĩ kũrĩa ndwarĩtwo rĩ ingĩgeria gũteithĩrĩria andũ aitũ kũmahe title rĩ eh? Tondũ andũ aitũ nĩ matunyĩtwo mũno rĩ, arĩa matunyĩtwo mĩgũnda Mombatha ĩkainvadwo nĩ andũ rĩ, tuone compensation ya kũmarĩha matigane na mĩgũnda ĩyo makoya mbeca rĩ, kau nĩko kagwacĩ karĩa tũrauga tũngĩgaya. Eh? Ona mũnene atekũmenya twamũthera twamwĩra rĩu na haha rĩ hana hana ndekũrega tondũ nĩ augire Mombatha andũ arĩa a kwanyu Mũrang'a mũgũnda matunyĩtwo kũrĩa ũkainvadwo nĩ andũ Lamu, kũrĩa Malindi, nĩ araugire andũ acio a Mũrang'a rĩ, mbeca icio mũrorekaga nĩ kũigana ngũri mweta gwĩka atĩa gũcompensate mũgũnda ũyũ nĩaingĩrĩrwo nĩ andũ mũ ĩyo nĩyo benefit ĩrĩa ĩngĩteithia andũ aitũ mo kũrĩ maũndũ maya mangĩ tũranegena moteti. Koguo tũkorwo twĩ na thayũ na ti kũru. Ti kũru. Na megwĩciragia gũkorwo kwĩ mwaki, gũtirĩ mwaki. Gũtirĩ mwaki. Na niĩ ndĩ mũthuri na ndigaite kwaria maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Maũndũ merĩ. Ma arutwo nĩ matatũ, ma Maku nĩ mũhunjia merĩ. watũhunjĩria augire nĩ matano. Na nĩ makwa nĩ maya. Nĩ merĩ. Nĩ merĩ. Thank you. Nĩ wega, thank you, ngatho cia mwanya tondũ wa mahinda macio. Na nĩ kuga rĩu kabara karĩa ke mũciĩ nĩ kanini mũno. Kanini. No gathegee kangĩrorerwo. Na tondũ ndeto ndũraimbagio nĩ gĩtĩ na ndeto ithũkaga nĩ gũtenderio, tũkwamba kũitigĩra hau no mwaremwo nĩcio rĩ, niĩ kaĩ ndihingĩtwo kanua ĩ, niĩ no ndiu no ndiu. Na ũkĩheagwo mũcara ũrĩkũ gĩtua gwakia? Aca, thikũ ici ndĩraregire nĩ ũkanjĩta nĩguo twacira. Angĩkorwo niĩ ndirĩ na problem. Ĩ, tondũ nĩ ũru mũno gũthiaga wĩkuĩre mũhuko. Atirĩ mahĩtia. Nĩkuo, No nawe rĩ, aya. wĩ mahĩtia maku gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mahĩtia make. Ona nyamũ icio ũtwendagĩria atĩ broti maguta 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 we. Mũtigĩra bro. Eh. Nĩ twambe tũthiĩ Kennedy. Wathi na hĩndĩ ngĩigua nĩ athiĩte wiki. The He following matwĩraga day. atĩ wĩ Aya. mbia nĩ kuona ciraini kana nĩ kuona mĩnĩ ngai na nĩ mahiga igũrũ. Hatirĩ mbeca, nĩ tũkinye hau, nĩ Tũrĩaria tũicio. ũhoro ũcio. Maguta maguta nĩ tũrĩaria ũhoro mbia ũcio. Reke twambe tũrũe mbara ĩno ĩ nja. Ĩno ĩ nja rĩ. Mũrekera andũ ndeke mũroretie Malindi atĩ buroti maguta maguta. No Malindi nĩ kwega we. Ndũrenda Atĩ tũthiĩ mahana Malindi. mananathi mananathi. Ndũrenda mananathi. tũthiĩ Malindi we Eh, mheshimiwa. security itũ eh, we. Security kata nĩkĩo twĩna share nene nĩgetha tũgitĩrwo. Okay. Thank you, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio rĩa rĩtetagĩra mũthamaki na o toguo twakiuga nĩ atĩ kwarania nĩ kwendana ti gũgĩtua cira. Ningĩ tũiga nĩ noru, tũtinauga ũkanore kahiũ na tugaga ningĩ na nĩkĩo tugaga na mheshimiwa ningĩ wakanora mũno ningĩ kohĩga mũno nĩ gatemaga mwene. Nĩ wega tũkorwo twĩna ongerereki wa maũndũ naguo tegũtemwo twerwo ndũrĩ wagerekwo ithanwa. Nĩ wega tũkorwo twĩna ũbacĩrĩri na ningĩ kũira nguraro tũkĩmenye ningĩ nĩ kũimbĩrwo. Macio mothe twatukania tũkoiga mwarĩ wa ng'ethe okorwo akĩoerera mwaro mwĩhoko wa Kiambu nĩgetha atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo na nĩgetha tũkĩmenye macio mangĩ tũtakĩũĩ tũthiĩ na mũhecimiwa handũ tũthiaga. Ngatho cia mwanya, Ngai amũtindie thayũ.